Orĩrĩ mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma yunivasĩtĩ ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ciũria kĩhĩri cia ũrĩa gũtwarithio na mbere na njĩra ĩrĩa kũrũmĩrĩrwo nĩguo kũbanga arutwo kuma bamĩrĩ iria ciĩhotete na iria itehotete. Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩcoketie ciũria ici. Akĩaranĩria na andĩki a mohoro, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Beatrice Muganda augĩte atĩ njĩra ĩrĩa marahũthĩra gũtigithũkania ikĩro iria mekũiga arutwo arĩa meyandĩkithĩtie ta ũrĩa mũtaratara ũyũ wa marĩhi ũrendekithia nĩ nginyanĩru, kuona nĩ mararora mũcara wa mũciari wa o mweri, ciana iria mũciari arathomithia hamwe na ũtonga ũrĩa arĩ naguo. The students who are under 18 year old can apply for loans and scholarships using their KCSE index numbers and attach a copy of their birth certificate in place of their national identity card. As for the students over 18 years old and yet to be issued with a national identity card, they can apply for a loan and scholarship using their KCSE index number and attaching evidence of their identity card application, that is the waiting card. Kwĩyandĩkithia kwa mũtaratara ũyũ mwerũ wa marĩhi ma gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ gũgatirihwo tarĩki 15 mweri ũyũ. Orĩrĩ ihinda rĩrĩa arutwo mahetwo kwĩyandĩkithia nĩguo kũhoya ngombo cia marĩhi ma yunivasĩtĩ rĩerekeire gũthira, Ministry ya Gĩthomo ĩna ihinda iritũ kũiguithia arutwo kũhoya ngombo ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mũgwerũ.